na mamenya no arage trend na ngakera ni go trend tondu trend tikaundu uguo neguo ni that's nice ugira andu atia haba mageithia cia happy new year. Yes, mwiroreri witu happy new year na ndimwendete na nithekiri uguo othe mukinyitagirira na muthi na mbere uguo mwaka uyu turaiga twihoke Ngai maundu-ini mothe neguo ni haya hena ndoto cieho cia muthuri tie nacio kinyetie ku ndoto no marakiuria na nirageithia muno hena mundu urauga ageithika Trizah kairetu kau a humble lady, thank you. Na ngire to Reira roga megoda ndithiraga salimia mrembo ndiye nimeingia I look good, thank you. Mr. Director and my friend mko juu sana, asante. Mwagi Shaina wi twego ko Kenya wa maono, asante. Ania Mwagi Shaina, asante, unasema tuned sawa haya kimahe horo nigetha tukiingire cia mugunda matige gukona ciuria nyingi muthuri guguthia atia okay nie kuligana uria ndereto ri maundu ta macio andu mabati gukorwo matibati gukorwo makirutwo na nja andu mabati kwaraniria tondu tariu ni tungiraririe maundu macio ta gutinda tukimenyithia andu na twaranirie nake na tu solve thina ucio tondu tiria mbere gu solve maundu ta macio tondu misi andu ni mahitanagia na tiria mbere kuhitania kana ria keri na tiria mbere gukorwo atari wira tiria mbere wira wake guthira ona na gutire mundu tagwaga ona ni ndanagwa ndanageria njira eno neno ingi ngekora ni ndagwa koguo tungeoyo maneno na maundu macio mathi tondu gutire undu utari mwisho waguo na ndio nake ni mundu tani ningemuelewa tu na tusolve thina uria twinaguo na tucokano wega tuikaranie na gikeno ta hau turaikaranagia gabere-ini tondu ni mona ungihitia ri no menya ni uhititie ri uria ubatie guka ni guka wira mundu atiriri haha ni nguhitiirie Trizah tuikare thi tuiguane tondu misi ituraga ni gukiraniriria onawe director maybe mwana hitania nona na andu aingi ni mahitanagia no mutiguka mure maundu manyu social media ati tuhitanagira social media iyo sipo hata kidogo kwa ngirokire anjire ni maha ni twahitaniri kana ethi andu aria me iguru gutukira andu mohigireire utarani matutare na nigetha tuhote guikarania na thayo na gikeno tondu tikuga ati uguo ndi ati ndi handu hanene muno kana ndi iguru riake muno kiria njikite ni Ngai ni njigite handu we maybe iguru wake bata ni kuni understand ni akira ni understand kana angekuwa na ni understand amenya ati ni hinda riakwa Ngai ni ahete ritwa riu ahete koguo nake etere hinda riake riki atia rikinye yes koguo ona tha ici angigucaria ni mugukiaria no horo ucio githire hatire na thina ni ndi mundu reretwo na thina biu koguo ndigwiciria ati wira no utume mundu atirike mundu ati kana muhitani na mundu ni undu wa wira itakiwe rucio rwake maybe Ngai ni rucio rwake ni rurathimo gukira umuthi koguo ndingimutirika ni tondu wa kiugo wira guthira andu manaiga wira nginya wa mbia nyingi biu nona na mawira macio magathira na tikuga hau niho mwisho wa kiria tariu ri nigatha njuke gu trend ri twari na thina mwingi biu na ndari kindu ari nakio ona ni by the way ni wakoragwo na bado no ndirathi wira tucio wa nyumba ringi ngamuikiria kiria ndona mwisho wa mweri nige na koguo thaici niguo ingimutirika niguo na koguo nawe wina bata na mucie na ndungienda na mucie waku uthuke na ithuĩ ona twĩ maonorats ithuĩ nĩ tũgũgũsupport tondũ wĩra witũ ti atĩ nĩ family ithire nĩgetha atĩ ithuĩ tũteithĩke ona ithuĩ tũtingĩteithĩka nima koguo harĩa akĩrĩ koguo no ũkĩmwĩre no agĩũke mũkĩarie agĩtige gũgĩthiĩ social media no mwarĩria na ciugo ciaku nĩgetha tũkĩhota gũthiĩ na mbere ni undu ri ikikwira Zebed ni ati ni uyi tumanitio kuraihu na ngiriga
rimwe ri bia nä ithiraga na andå magacoka ningä magacietha niguo koguo niä ndikuona kä rä a kä ngä tå ma å ke kwä yanä ka gå kå ugianga nä tå hä tanä tie ungetafuta hata kama ni wazazi kana ni andå arä a me igå rå arä a rona no matwarä ri na tå igue kana manjarä ri na njigue na tå cokano na ithuä twenderee wega na tå korwo twä na thayå koguo niä å ndå å rä a ingä kwä ra nä atä niä ndirä na å ru na nä wä niä ngoro yakwa niä ndikona å ru yakwa ikaraga å guo ndirä maå ndå maingä koguo we wä harä å rä niä menya ndirä na å ru na mbeca ciaku gå thira rä Ngai nä we å gä tå mi kä a macio mothe niguo. Thank you so much. Thank you muno mwiroreri uria arathiĩ na mbere gũtwĩrorera. Ndakwĩra tũrathiĩ Joska nĩkuo tũrendia mũgũnda na Ngai amũrathime inyuothe for your concern na twamwĩra twĩna offer ya Christmas na tũrendia 450,000 na Trizah tondũ nĩ ũrehete andũ aingĩ mũno Christmas ĩno magũre mũgũnda ona rĩu nĩ ngwenda ũmarĩrie ũkĩmeraga gĩtũmi kĩa magũre mũgũnda nĩgetha at least maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ wega koguo marĩrie andũ aya nĩ aku nĩ tuonete na nĩ onete ona andũ arĩa ũkĩendeirie ũrĩa makoretwo magĩteithĩka tondu twi haha tuteithani ithuothe na thina wa mbeca uninagwo ni gucicaria koguo mariria metire mere kuria twina ofa ni undu uraingenda kumwira wa mbere ndimacokeri ngatho inyuothe muguraga ni tondu kwakora mundu ni oka niga ndirenda kugura mugunda ni tondu ndona Trizah keke Ngai wa moyo murathime na riu ningi twina ofa tondu twina mugunda kuria Joska twina ofa twina mugunda Maridi Kinamba tuko na shamba rĩrĩ horo waku Kinamba koguo no mukwaria na niĩ bado naweza ongea na mimi arĩa maroka inbox yako Facebook ni ndirakorwo ngĩmũtarĩria ũrĩa tũrendia mĩgũnda na mũkĩgũre tondu tiga nĩ inyuĩ mũgũraga ndingĩrĩ gũkũ kwa maono na ingĩabutirwo wĩra tene no tondu nĩ mũgũraga na rĩtwa rĩakwa rĩ nĩkĩo bado thiaga na mbere gũkorwo ndĩ gũkũ koguo nditĩkaga ũndũ ũcio kawaida Ngai wa moya murathimego na riu mugure mugunda na mugure na ritwa ria Trizah mugore inbox ugo mugoraga twanirie na inyue na nigetha Ngai wa moya muke maundu mega tukoretwo twaraniria na Karangu mahinda matari maraihu na no wega onake ngwiciria no ukimucokeria ndimucokagira ngatho muno tondu ni umwe wa aria matari mandekereria nguga Ngai wa moya murathime ona ni tondu wa kuhe ciugo cia kumiriria ngoro yakwa Ngai wa moya murathime muno na mwike maundu mega ari hari ari tondu ni mundu munyitagirira andu in fact riria wi thi ni ahotaga gukwariria ciugo agagucokia haria we utangicirie koguo Ngai wa moya murathime muno hari ari. Haya, thank you so much koguo tucokerie Karangu wa Muraya ngatho ni undu wa gukorwo ari muhari wa mbere gutigirira uhoro uyu wa Trizah ni wagirira na ni njui akorwo ndari kuraihu nake no tumwandi haha nigetha onake arie ciugo igiri ithatu cigutuma maundu makorwo magithie na mbere koguo no mumunjitire nigetha onake oke arie kiugo kimwe Reira urauga migunda ndithiraga ni goro egiaga Reira urauga ladies keep searching your heart Agnes Irogoro Jogona haswa nyumba ni nini you are wise young lady thank you nona andu magucokeria ngatho ni mauga we wise Ngai akuhe ugi kairitu ucio ni Mary Norman niwe PA wa muheshimiwa wa Muratha kimuri kia Mwangi nie ndi muthuri ndi haha tawe arume a guteithio ni aka Ngai Miriam Abu Trizah a humble lady thank you Magi Karanja nima waria ciugo cia hutia ngoro yakwa thank you so much na Trizah twanarikia bado ni ukwariria atumia ringi kana iretu aria mareyukiriria nigetha nao mage na hinya uza chamba wachana na huyo mtu Mary Shiko hey mimi nataka kazi kau kairetu Miriam Wambo asanti nifunga mfungo Karangu wa Murayoka when is Kinamba sightseeing cause last time you cancelled it nitukumuhe date tondu ni turathie ona Trizah nigetha thia onie customer ciake Gladys Wamboi Boro asanti
koguo ndimwire Joska turendia 450,000 Christmas offer. Muiga turendia 350,000 ni haria kuria Nyeri. MC Karango unaitwa na Trizah na Maonarats Limited intra mwita. Our 2027 president Karango Amuraya, come, we need you. Trizah Zebed, you are a good girl, thank you. Wajirua Doro soma hii nimesoma. Penda mimi sana, every man deserved lady. Niye negocokia kara haria ndarumirwo. Mwari wa Batimero, asanti. Thimo Kenywa kairetu kau ni kagenia ni ciugo njega, thank you. Hapa ni Mungu atasaidia, asanti. Reasoning ya Trizah iko juu, asanti. Reira na mforo page ya Kenywa, asanti. Trizah is our few. I love you, this girl. Trizah, you are a wise girl, thank you. Kuna kulipa polepole, kuna kulipa polepole. Kwa hivyo hizo zote tumetaja. Toga Joska Kagudo Road 450,000, Muiga Nyeri ni 350,000, Naikuru ni 300,000, Kinabanya Hururu 150,000, Maridi ni girigana rimwe. Hizi zote unaweza lipa deposit, hizo zingine ulipe polepole. John Alapmwai, Trizah, God bless you. Wajirwa Dolo, thank you. Mkenya, asanti. Alesi Waithira, Muthoni Jogona, Tikweda Singo, Noah